Thank you muno Bwana Garuya, na nĩngwenda gũtĩa ndungata cia Ngai iria cirĩ haha na ngathĩ ciao ciothe. Your Grace Archbishop Sarah tũrĩ nao, Bishop Sarah tũrĩ nao, muno Bishop ũrĩa ũtũmĩte tũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ, Bishop Dr. JJ Gitahi, na spouse waku na kanitha wothe wa priesthood, atongoria itu Waziri Moses Kuria, Your Excellency Deputy Governor, Mheshimiwa Muratha, Trida Mheshimiwa Sabina Chege, Mheshimiwa Wajagu, Kamau wa Uhuru, na Mheshimiwa Bae, na arĩa othe mukite mwathani agocwo. Nĩngwenda kũnyiha muno makiria nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene muno makiria ndaheo nĩ atongoria arĩa tũrĩ nao haha, na kĩrĩa kĩratũma ndĩtigire gũthiĩ haha Garuya ararĩria niho hako hahunjĩrio kiugo kĩa hinya muno makiria, kana Ngai nĩ wa kwĩhokwo, na nĩ ũru muno thiĩ haha njuge ciugo ingĩregana na icio. Ndĩ haha no ndekerwo, no ndĩ harĩa ndingĩrekerwo, maũndũ makwa no mahĩtane muno makiria. Ũguo nĩkĩo gĩatũma njarĩrie haha, na nĩ ndetĩkia Bishop ciugo iria wauga atĩ Ngai nĩ wa kwĩhokwo. Nĩ ndetĩkania nawe atĩ Ngai nĩ wa kwĩhokwo, tondũ atongoria othe maikaire thĩ nĩ anene kũngĩra. Mũtongoria mũnyinyi muno nĩwe warwo arie kwa niaba ya atongoria arĩa anene muno makiria. Ngai nĩ wa kwĩhokwo na nĩ wa kwĩhokwo, na nĩeonania ona ndaneterera muno kwĩonania, eonania ũmũthĩ atĩ mũtongoria ũrĩa mũnini muno ona ndĩretĩkia atĩ ndĩrĩkia kwaria njikare thĩ na Moses Kuria aiganĩre na inoke mũciĩ. Ndĩtĩkia atĩ ndarĩ aria twauma, tondũ anjĩra na nĩwe warehe Bishop ũhoro ũcio wa kuga mathaa nĩ mathiu mũtongoria ũmwe nĩwe kwaria, warehwo nĩ Moses Kuria. Na ndakĩigua Ngai nĩ wa kwĩhokwo, tondũ nĩwe ũmbaga Moses Kuria akauga maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩremwo nĩ kuga nĩgetha agatugĩra. Rĩu nake maũndũ marĩa ekwendaga kuga na niĩ ndĩmugĩre ũmũthĩ. Ũguo kwa njĩra nguhĩ muno makiria, hihi nĩ ũndũ andũ atacemanĩtie, niĩ njĩtagwo Methu na nĩ niĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ njũkĩte na gĩtĩo kĩnene gĩa gũkorwo atĩ Bishop JJ na family yao, na nĩ njũĩ nĩ kũragwetwo muno makiria atĩ kũrĩa tũgathiĩ mathiko nĩ kũndũ gwĩtagwo Kaimbaga, nĩ andũ akwa a itũra rĩakwa, nĩ andũ a kuma kaunti ya Nyandarua. Ũguo kwa niaba ya andũ a Nyandarua, Bishop wamũkĩre ndũmĩrĩri itu ya macakaya. Nĩ ndaugire twarĩ kũrĩa Blue Springs, na ndĩrakwĩra ira twĩ mũciĩ, na nginya ũmũthĩ nĩ ndoka tondũ ndikwenda kũnoga, atĩ kwa niaba ya andũ a Nyandarua we condole with you, na nĩ tũranyitanĩra nawe na nĩ tũracakaya nawe. Wa kerĩ, arĩa mũgakorwo mũkĩte kũrĩa gwitũ Kaimbaga kuma matũra mangĩ, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni muno makiria, mũigue mũrĩa nyite ũgeni na mũigue tũmwamũkĩire na nĩ tũmwĩharĩirie na nĩ tũmwendete. Nyandarua nĩ bũrũri mwega na inyuothe nĩ mũĩ. Nyandarua nĩ bũrũri mwega na inyuothe nĩ mũĩ. Nyandarua nĩ bũrũri mwega na inyuothe nĩ mũĩ. Na mũndũ ũrĩa wĩna nganja oria JJ kwao nĩkũ, amwĩra gwĩtagwo Nyandarua, mũmenye nĩ bũrũri mwega. Ũguo ndarĩkia kuga ũguo, kwa niaba ya atongoria aya othe mokĩte na arĩa aingĩ matarĩ hamwe na ithuĩ, no twende gũkinyia ndũmĩrĩri itu collectively ya macakaya. Bishop JJ, especially arĩa tũrĩ a kĩama kĩa UDA, especially arĩa tũrĩ a Kenya Kwanza, nĩ mũĩ Bishop JJ nĩ arũgamire na akĩrũgama na ithuĩ, na akĩrũgama na ithuĩ muno makiria. Kaingĩ atungatĩri na nĩ wega muno makiria nĩ maugaga ũrĩa Ngai ekwenda kuonania ũcio nĩwe tũkũnyita guoko. No Bishop we nĩ augaga ũrĩa Ngai arenda kuonania already nĩ anyonetie, tondũ mũtongoria wanyu netagwo William Ruto na nĩwe tũkũnyita muno makiria. Ũguo Bishop tũkĩte haha ta arata aku, tũgĩkũrehera ndũmĩrĩri itu ithuĩ enyewe, na tũgĩkũrehera ndũmĩrĩri ũrĩa ũrerirwo nĩ president wa bũrũri wa Kenya atĩ we condole with you ihinda rĩrĩ iritũ muno. Nĩ mũĩ rĩrĩa kwarĩ kũhiũ muno makiria. I remember na president nĩ akũgweteire rĩrĩa kwarĩ kũhiũ muno, rĩrĩa makomishina ma ABC maharaganaga amwe magathiũ harĩa twarĩ turning center itu ya kĩama ya Kenya Kwanza. Ũmwe wa atungatĩri arĩa matũtongoririe kũhoya rĩrĩa tuonire ta kwagĩa nduma muno arĩ Bishop Dr. JJ Gitahi, and we do not forget and we do not take it for granted. Ũguo kwa niaba itu tũkĩte tondũ wĩ mũndũ mwega na wĩ mũrata witũ, tũtikwenda kuwe imagine ruo rũrĩa ũraigua rwa kũrwo nĩ mũciari,
tondu ruo ruritu muno makiria niwe thiku cia hakuhi ni ndiariho tukwenda gukuria o uguo kwa hoyo Ngai ahorerie ngoro yaku na ahorerie ngoro ya family yanyu na mwitikire ati uguo niguo Ngai onete niguo wega na tugakena muno ni utungata uria muratugatire tungiraigua uru muno ko turugamite ha bishop tukaigua ati maitu he undu wake utathire wega maitu he handu arekereirio tugakena muno ni undu utungata uria muratugatire maundu macio mothe magwetwo maitu tugakena muno makiria wa muico hihi kana wa keri na muico nigetha tukitambura tongoria aria mari haha ni muthenya wa aramithi riria ndokire bishop ni nderirwo ni kamiti na ngigirwo murigo muritu muno ni andu aya me haha me thutha wakwa mundu gwitwo Githae na Karango wa Muraya na by the way bishop riria tuokite gwa kwigongona riria ndaragia ndeto ciaku ni ndaririkana kaundu ati riria tweritwo turie JJ ati gutiri undu JJ arigagwo ni twathiite igongona riake ria kuruguria ati ungienda undu wothe urigitwo niguo uria JJ na uria JJ ndangirigwo mundu aworirie JJ kiuria kimwe gikimuriga no Senator wa Nyandarua tondu oririe JJ mundu utarigagwo ni ciuria mukurino angigia kihara ungimenya atia JJ akirigwo mukurino oguo mukurino ito Karango wa Muraya na acio angi ni manjirire no wega tuonanie urata witu na tukiamukira ndumiriri tulipokea habari na risala za rambirambi za mheshimiwa naibu wa rais mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia akatuma mchango wake ili kushikana na kuungana na familia ya rafiki yake na ndugu yetu Bishop Dr. JJ Gitahi. Pia siku ya Friday Rais wa Jamhuri ya Kenya akamuita Bishop Dr. JJ na mimi mwenyewe nilikuwa siku hiyo nilikuwa huko State House. Nilipata nafasi tu hivi lakini hatukuonana hawa. Wao walionana mahali walikuwa naingia na mahali watu wakubwa walikuwa naingia. Sisi tulikuwa tumebaki mahali nyingine watu wote walikuwa nakaa. Na akatoa rambirambi zake na risala. Akamtuma ndugu yetu kiongozi rafiki yake Mheshimiwa Dennis Itumbi ili akuje alete salamu zake za rambirambi na pia akaleta mchango wake. Baadaye Mheshimiwa Rais akaniita na akanituma hapa na mimi najua Bishop hujajua.